Aikari na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ marateta nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ ũrĩa marauga ũratabanio mathaa ma ũtukũ. Rĩu kuona ng'aragu nĩ ũtigire mũcere waku nĩ wĩiro ta rĩu Jumamosi twakorire indo ciothe itinangĩtio iria twabaga nacio mĩcere ĩgakuo twacoka rĩngĩ kũrĩmia kana tũkũthiĩ nakũ tondũ indo ciothe nĩ ciakĩio. Anene atwathurire rĩ maratũthikĩrĩria magatũigua tũkiuga atĩ tũgĩkane ng'aragu na tũgĩkane indo cia kwendia. Nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri cioe makinya ma naihenya kũgacĩrithia ũgitĩri. Kagumo nĩ kwenda kũrorwo mũno kũgĩe na security na nĩketha mũndũ atiga kĩndũ gĩake rĩ agĩũka agagĩkora agakĩbota kũthiĩ na wĩra na mbere. No tarĩu mũndũ atigĩte mũrigo wake ũgacoka ũgatuĩka nĩ wĩiyo rĩ mũndũ ũcio wĩiya akwĩra atĩa wĩinũke. Hĩndĩ o ĩyo onjoria thoko-inĩ ya Gakĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangima nĩ marakaya nĩ kuongerereka kwa ũici onao makiuga matawa ma kũmũrĩka ũtukũ matirakana. Thĩna ũgakorwo ũkiumana na ũhoro wa kweherio kwa arangĩri. Kwĩ arangĩri maratũra marangĩraga gũkũ ũgakora rĩngĩ nĩ meherio nĩ kaũntĩ koguo ũgakora gũtarĩ na arangĩri nĩkĩo andũ marahota kũingĩra gũkũ na kũiya indo cia andũ arĩa mendagia gũkũ thoko ya Gakĩra. Rĩu tũgakĩũria kanjũ itũ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩratũmire matwehererie security nĩkĩ na mbere tũtiraiyagwo. Onjoria aya marauga nĩ mathiĩte hathara kumana na ciĩko ici cia ũici. Tũkirie nginya kũrarĩra gũkũ tũkirie kũrarĩra ona tũraiguĩte ta tũngĩhinga ĩno thoko tũkĩinũke tondũ gũtikĩrĩ na wonjoria wa bata gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.